makurugamana na Gacheri. Wakeri Senator Ogwetwo Murango iyo ni njamba ya ruriri arageria kwereria guoya akageria kuheo mbeca akauga we ndangendia irigithathi ya ruriri akarugama na mutongoria wa ruriri Murango ni mukumunyitirira uria akenda ni mukamua thutha Murango ni njamba itu nie kwenda kuga atiriri andu amoya kwenda kuga atiriri andu amoya ni mukwenda Gacheri kamugeithie haya Gacheri salimia watu ya Kirinyaga na turauga okorwo ni manogetio ni kura cia Mount Kenya matwire thaa ici getha tumenye haria tukwibanga ni mugwitikira Rigiji enderio guoya ni mukurugama na Rigiji ni mwendete Rigathi wa Gachagua ndirenda kumuria atiriri andu aitu mubunge wanyu ni erega kumucerera ni aramuhoire rutha asaini impeachment ya Rigathi wa Gachagua ni mugwitikira mubunge wa Mwea asaini impeachment ya Rigathi wa Gachagua mundu akaremwo kuruta wira makambereria kuvangira Rigathi wa Gachagua guku Mwea mambe mathondeke barabara mai maitu matwikirire getha 2027 wakinya nitukamenya uria tugeka na nie ndiramuhoya maundu macio maroka ma impeachment mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga hiyo Tuesday tunasubiri sana wale ambao wanaleta impeachment wajue ya kwamba wakitoa Rigathi Gachagua wameachana na Mount Kenya region wajipange kule kwingine wanataka na mimi nataka niseme walituambia wanaleta broad based government lakini kumbe walitaka wapate wabunge ili watoe Rigathi Gachagua inywe ni mokerire kiroko tene mogethura President William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua na wendo munene ma twaugaga na twainaga tugokira tene na thaa ici hindi iria mararehe andu makuria nja marenda kuingata Gikuyu tutigwetekera ni tugwetekera asanteni sana Mungu awabariki Mheshimiwa George Koimburi Hai Kirinyaga mjambo ni mwendete Rigiji njamba itu ya ruriri njonia ina moko aria maramwenda asanteni sana Kirinyaga rekei ndimwire uyu niwe Koimburi uria umburaga ni mukwenda ndimumburire ndimwire thiini wa bunge itu ati kwina king'uki giukite gia kunyarira Mugikuyu na nikio marenda kuingata Rigathi wa Gachagua tondu ni arugamite na Mugikuyu wa bururi wa Kenya ni mugwitikira Rigathi aingatwo rekei ndikimuririkanie undu ungi andu aitu njamba ino itu ya ruriri iraingatwo ni undu wa kuruirira wiyathi wa Mugikuyu na ndimuririkanie njamba nini ndijakagwo andu matikahutie Rigathi wa Gachagua andu matikahutie Murango andu matikahutie Gacheri gaitu ati ndiari rui na ndiari mugunda kikaleire haya
hiyo ingine tutamalizia, Your Excellency. Najua tunaelekea na watu wa Juja wamenituma wakaniambia, nyinyi watu wa Kirugoya mayaga imuikare wega niguo, na mutumia ucio askatie rwatiriri ero ithuothe Gikuyu twi thutha wa Rigiji. Sisi mambo ya Waiguru hatutaki yenye analeta hapa. Ithuĩ tũkũrũgama na Gachagua nginya ndagĩka ya mũico. Twĩamu andũ aitũ, mwĩre mũndũ ũcio, mwĩre mũtumia ũcio atige kuorota njamba ĩno itũ ya rũrĩrĩ. Ngai amũrathime, amwende na amũtũrie. God bless. Haya, tuko na huyu MCA wa Maragwe, Bwana Mheshimiwa Mahinge. Kirinyaga Kirinyaga ni mwendete Rigiji, ninyi muratumire Maingi amunye Rigiji, ninyi muratumire Waiguru ati abe giti kia Rigiji, muthutha wa Rigiji na Gacari gaka ati ma MP mito matungubete gutunguba na magacindwo ni kere tukiaga na ona kite aibu. Ithuĩ andu ma Kirinyaga me thutha wa Rigiji na gute mundu aragucogotha kana te njeci. Aya, Ngai amũrathime na mũrũgame na Rigathĩ. Ligijia no kĩrimũ gĩtangĩona kũrĩa kũhana, na niĩ ndirĩ kĩrimũ, niĩ ndĩ mũgĩ, tokire tukiuga bottom up na rĩu nĩ nemu. Tiguoi no mbara theri, nĩ tũgwĩtĩkĩra mbara ĩno, nĩ tũgwĩtĩra kũnyitĩrĩra ũrĩa wĩ witũ na gũkũ tũnyitĩrĩre Mwea. Rigiji gũkũ nĩ Mwea na andũ aya ground nĩ hiũhu, ndũngĩaria ũndũ ũngĩ. Niĩ ũngiuga ũndũ ũngĩ gũkũ no ũtuĩkire ũvĩzĩtwo. Ni tondũ ndĩkwenda gũvĩzĩtwo itĩteithie kũrĩa andũ marĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Haya, tuko na Seneta wa Murang'a, Mheshimiwa Joe Ruto. Andũ a Kirinyaga oi, geithio cio ngĩmwamũkĩra ngeithi cia Murang'a. Nĩ mwendete Rigiji, ũyũ wĩ haha nĩ njamba itũ. Rĩu nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kũrabangwo ũrĩa kũingatwo. Inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte atĩ aingatwo nĩ mũndũ. Mũrenda kwĩra mbunge itũ atĩa mariganĩrwo nĩ kũingata ũũ? Niĩ ndikwenda njarie maũndũ maingĩ, no ndĩmwĩre Murang'a yothe ĩna rigi, ĩna rigi. Na njoe kanya gaka njarĩrie mũtongoria witũ wa bũrũri, ndĩmwĩre Your Excellency the President of the Republic of Kenya, the people of the mountain voted for you and Rigiji as your Deputy President. Please, Your Excellency, we know you have the ability to stop the upcoming impeachment. We know that if you talk to members of parliament, wataachana na hayo maneno. Mheshimiwa Rais, na kuomba tafadhali uombe ufanye public participation. Uite maaskofu wale ambao walikuwa wanakuombea wewe na Rigiji. Uulize maaskofu wetu wa makanisa yetu yote kama wanataka Rigiji afukuzwe. Vile watakwambia Your Excellency usikilize. Pili, Your Excellency, ukioa bibi wa mwanzo, hata ukipata bibi wa pili, tafadhali usifukuze yule wa kwanza. Tafadhali, Your Excellency, tunakuomba sana, bibi yako wa kwanza ni Mheshimiwa Rigathi
Tafadhali, tukipata shida kwa nyumba tunatatua kama bibi na bwana, na wala sio kufukuza bibi wa kwanza. Kana ti huo mwage gathena na mutumia ne koigata igataga ire mutikaraga the mukarereria. Koguo turenda kuhoya munene witu agikohe kaundu maikare the na rigiji marererie. Toina karebo kanini, toina karebo kanini kamwenda tarwimbo atia muno tukaine atiriri. Nitwaguthaitha muno William Ruto ndugatuhagurire rigathi witu mukamũkũrũngũire William Ruto acokagirirwo na maithori. Toina wege nitwaguthaitha muno William Ruto ndugatuhagurire rigathi witu mukamũkũrũngũire William Ruto acokagirirwo na maitho. Acio marakũhenia ũingate rigathi no magacoka gũgũthekere. Mukamũkũrũngũire William Ruto acokagirirwo na maitho. Mũrathimwo mũno andũ a Kĩrĩnyaga na mũhoyagĩra rigiji. Asanteni. Gorovanie! Gorovania! Gorovanie! Ligijie! Ligijia! Momega! Momega bio! Niejetago Eric Muchina na nenie MCA wa Korea Kerogoya Town Korea Goa Kirori Faro Hospital etendawa netema ndagitare etaxire nagoko ngabana wanyu no kuthiururuka arathiururuka agisambagia Rigathi wa Gachagua. Ninyo momotemete atwaraga agisambagia Rigathi wa Gachagua. Koguo acoke gukwekere thibitari citu ndawa tutige kugiraga macima moto kuria Nyeri tugoka guku. Thank you na Ngai amurathime. Jamba nino jamba ona ya sambio ona igenyo no jamba ya guku Mount Kenya. Ngai wa moyo amurathime na mumenyite. Thank you. Tuko na MCA wa Kanyekini 1 minute. Kirinyaga ando Rigathi muriega muko nyuma ya Rigathi munasema aendelee malize kazi yake ili mabaki ya miaka 3 na ikifika 2020 tutampanga, si ndio? Kete jamba hito nimoko mwenyitirira mwebele ya Ngai. Asanteni sana. Jitako waziri MCA Kanyekini Ward. Thank you so much. Karibuni. Aya kwena karembo aya regutohorere kwena karembo ndirenda munyinithie ni mogire Rigiji augire kwena tugege kwena tukonia kwena komerera. Riu ndirenda tumainire karembo na ninjue ni mukoi ni mukoina nani mahana Judasi wa kunyanĩire Jesu kimwendia thendi 30 perere pepe mayaya wandutire kumaya kaka mahana Judasi wa kunyanĩire Jesu kimwendia thendi 30 perere pepe mayaya wandutire kumaya kaka. Aya, asanteni sana, Mungu awabariki. Akubali tufanye kazi, tufanyie Wakenya kazi, si ndio? Tulipewa na yeye miaka 5, tumefanya miaka 2, kazi bado anza, mambo mingi imekwama. Akubali hiyo miaka imebaki 3, tufanyie wananchi nini? Vile ataamua mbele tutaheshimu uamuzi wa,
si ndio? Simungesema namna hiyo? Kazi ambayo imebaki ni ya barabara, kazi ya mchele, kazi ya kahawa, kazi ya majani chai, na kuna kazi mingi sana ilianzishwa na rais wetu Uhuru Kenyatta ambaye haijakamilika, si ndio? Kwa hivyo tunaomba wabunge, muende bunge mpitishe sheria ziko huko, mfanye kazi ya wabunge, muachie rais na mimi tufanye kazi ya executive, ndio kila mtu aheshimu mwingine. Kati wadu aitu na ndaheo ngeithi ni kabega wa thayo ni mwamukira koguo ni ndakena ndathie Bujo